na nika function fulani. Yes. And very interesting. Ngigwa mutumia erore ungi atiriri. Tareke hurire ithe wang'ania thimu niwe wi mucii. Nwanyita. Niwe wiki. Wi mucii. Niwe wi mucii. Agikioya thimu. Nwanyita. Koguo ni mutumia riu urahurira muthuri wake. Tondu muthuri wake akiri o mucii. Hello. Uri kou? Ni ndio haha ni mukinyire. Ni tukinyire. Ona ni hindi twakorwo twaria. Ni hindi ri maundu marenda kwambiriria. Ni ndio haha. Ndaiga nguhurire. Nguririkanie woe nguo. Wanure nguo. It is coming. How do you get on yet? So I was like, okay, anure nguo. Ati nguririkanie wanure nguo na weke oguo ongerere gatunguru ona ndoka ri no gukaranga gatheri kau. No, it is coming. Akiuga ati nguririkanie ri ni kuga ati ni undu wamenyerete gwika. Of course. Koguo ngeciria akiuga ri ungeciria kuga atiriri haya no guo no guo kana ugo iga atiriri ona ni nyanurire. Ona ni nyanurire. Lakini angeona ida riroka ngiona endo ngota guthie muno miaka ni thire na mutumia tonda kuranagia na muthuri ri akoya ati uria mucii ndio hanie kugethie ku uririkane gwakia thitima cia nja tondu ni agucerangirwo. Ni miaka ni miaka no keigua kirwo guo ri ikona ri hau ni ho riu mari ni makinyite hau koguo ona urenda ri na horo wa ti kubisana kibisana ki tondu ni mamenyerete. Yes aiwa na miaka ni roka akwiragwo wiki ati dinangie gatunguru oka no gwika atia no gukaranga gatheri murie gwike atia mukome ona na ndo na kuria kana ni urire aca tondu riu kundu kune kuga gutire mwana wi muci ucio.